Thank you. Nĩ ndacokereria na rĩu kĩigua atĩ hau hatumia hau no haramakia atĩ hatumia nĩ harakaraga. Ngenda tũcoke na Councillor George nĩgetha rĩu agĩtũteithĩrĩrie tondũ tũtingĩenda kĩhiko kĩmomoke, na nĩkĩo tũkoragwo na tabarĩra ĩno ya kwĩregeria. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ we wahingũrĩra TV yaku thaa ici nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti ya conflict and intimacy, kana ngũĩ na gũkomania. Councillor George, karibu. Thank you muno, Pastor George. Yes. O tũgĩthiĩ na mbere na kĩũria kĩu tũgũcokagia rĩ, nĩ ingĩenda gũtarĩria mũthikĩrĩria kana mwĩroreri witũ ũhoro wagiĩ meciria ma mũndũ. He mũndũ mũthomi mũno na nĩwe twĩtaga ithe wa psychology wĩtagwo Sigmund Freud. Na aigire meciria ma mũndũ makoragwo magayanĩtwo maita matatũ. Nĩ harĩ haha mbere na gatagatĩ na gũkũ thutha, na agĩciĩta ĩmwe ĩtagwo id, ĩngĩ ĩtagwo ego na super ego. No ndĩrenda kwaria ĩyo ĩtagwo id, ĩyo ya na kũrĩa thutha. Rĩu ĩyo ya na kũu thutha rĩ, maũndũ marĩa maingĩra kũu rĩ, maingĩraga tũrĩ anini na matitharũkaga, matũraga. Id. Ĩ, id. Tũthomere haha ona ithuĩ. Ĩtagwo id, na maũndũ marĩa maingĩra hau matitharũkaga. Matitharũkaga. Megũtũra nginya rĩrĩa ũkaima gũkũ thĩ, na metagwo unconscious, ndũmaiguaga, no nĩ magĩaga na njĩra ya kũ-influence mĩtugo yaku. Rĩu ũngĩrora ũrĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Sigmund aigaga rĩ, aigaga id ĩkoragwo na maũndũ matandatũ, no nĩ tondũ tũtikĩrĩ kĩrathi ngwenda kwaria merĩ. Ĩ, nĩguo. Wa mbere nĩ ũhoro wa aggression, wa mbara. Bara. No ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa gwĩkenia, na hau nĩho hakoragwo na sex desire. Na hau id. Ĩ, hau id. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakara rĩ, maũndũ marĩa me haha mbere rĩ na haha gatagatĩ rĩ, nĩ mariganagĩra. Marĩa matigaraga nĩ marĩa mana kũrĩa thutha. Na ngũhe ngerekano, wanona mũndũ ũĩ kwaria Gĩthũngũ mũno, wona arakara rĩ, ũkona Gĩthũngũ nĩ kĩariga. Nĩ kĩariga. Akanjia kwaria Kanjia Gĩkũyũ. Kwaria Gĩkũyũ, ĩ. Ĩyo nĩ kuonania marĩa me haha mbere na gatagatĩ nĩ mariganĩra. Mariganĩra. Gĩkũyũ tondũ nĩkĩo kĩaingĩrire mwana rĩ, nĩkĩo Nĩkĩo. gĩtigaraga. Rĩu rĩ, mũthuri ũyũ nĩ tondũ nĩ arakarire rĩ, maya me haha gatagatĩ na haha mbere rĩ, nĩ mariganĩra. Kĩrĩa kĩraririkanwo rĩ, nĩ kũrĩa gũkũrĩa id. Na gwĩkenia kwĩ Na hau. Gwĩkenia. Rĩu kũroneka gwĩkenia gwake rĩ, nĩkuo gũkoragwo na hinya hĩndĩ ĩrĩa arakara. Hĩndĩ ĩrĩa Na arakara. nĩkĩo ũrona rĩu we agĩa kwagĩa ngũĩ, we aroka ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ. Canjĩte gũcanja. Acanjĩte gũcanja. Na nĩkĩo rĩu waigua na mũtumia ũcio akiuga atĩrĩrĩ, mahinda maya mangĩ rĩ, mũthuri ũyũ ndakoragwo na mayũ. Ndarĩ mayũ. Tondũ ti mũrakaru. Ti mũrakaru. Rĩu atarĩ mũrakaru rĩ, maũndũ ma haha mbere na gatagatĩ nĩmo meho. Mana kũrĩa thutha matirĩ ho. Matirĩ ho. Koguo hatirĩ na mayũ. No rĩrĩa arakara, haha na haha gatagatĩ hakariganĩra, mayũ magoka. Na ngũkiuga nĩ wega tondũ rĩu we rĩ, we ndarĩ direction ĩno ĩngĩ ya mbara. Ya mbara. Aggression. Aggression. Ndarĩ ũhoro wa mbara. Nĩguo. We ti wa kũhũrana, nĩ wa gwĩkenia na mayũ. No magĩũke tũgerie kũmateithia nĩgetha magĩe na ũhoro wa kwĩmenya, mũthuri ũyũ akĩmenye mũtumia na mũtumia nake akĩmenye mũthuri, na magĩe na ũhoro wa kĩhiko gũikara wega. Na no kũhoteke mũikaranie wega. Yes. Wonderful. Tuthiĩte wega mũno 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 tũkĩaragia ũhoro wa na waigua id. Id nĩho maũigui makoragwo ma gwĩkenia. Na rĩu ona he ngao haha andũ no maranagĩria gũkũ ngao ũroiga atĩ korwo nĩ ningĩ mũrakaragio hĩndĩ nĩ ũrĩa nyendete kĩrĩa. Nĩguo. Ndikũrĩkia hau hake. Ndikĩũĩ wake ahana atĩa, no aroiga atĩrĩrĩ atĩ korwo nĩwe angĩ mũrakaragio hĩndĩ nĩ ũrĩa endete kĩrĩa. He boy child nake haha ĩ, o ndeto-inĩ ĩno tũraria ya ngũĩ, na ngwĩciria kwĩna thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa ihiko iria ciĩkuo matukũ maya, tondũ rĩu ũcio uma girl child no nĩ boy child. Nake aroiga atĩrĩrĩ, "My wife is not apologetic at all. Coincidentally, she is the firstborn in her family, so I don't understand her at all. She's a good wife to say, but tukikosana, kusema pole, it's another thing. Na hiyo siku tumekosana, nikiingia kwa nyumba, sai no ikwire nĩ atĩa kũrĩthiĩ na tũrĩkagĩrĩria gĩko-inĩ. Ah, since she touches me, the organ erects, ngagĩka no ndiĩkaga na wendi. When we try to speak about the issue in the morning, akanjũria kawendaga atĩa mũndũrũme ũyũ na nĩguo aranjĩtire switi nyingĩ. So how is this now?" Rĩu nĩ boy child nake. Aroiga mũtumia wake nĩ first born kwao na ti apologetic, nake rĩu mahĩtania, ah, Nĩguo atĩ hekaga maũndũ. So also this one ya ngũĩ na conflict. Rĩu ĩno nĩ the other side. Yes. Nĩ mũtumia rĩu ugire atĩ atumia nĩ harakaraga. Rĩu nake nĩ mũtumia mũra arake arakari ahĩtia rĩ nĩguo iguaga nĩ hĩndĩ. Yes. Talk to this lady. Okay, one, thengio mũno tondũ ndũkĩrĩ ũrathiĩ ũra mĩtambo mwĩthikĩrĩria. Yes. Ngĩũka point-inĩ ĩyo rĩ, niĩ ta rĩu niĩ nĩ niĩ the first born in my family. Na no njuge personality cia first borns aingĩ wa nĩ makoragwo me very aggressive, eh? Ndikĩũĩ kana rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũndũ akĩgereire mathĩna, nĩwe warĩ wa mbere, koguo rĩ, nĩwonaga maũndũ marĩa mothe mamu wanyu areka rĩ, kwĩna rĩu we wĩ kamami ka mamu wanyu. Rĩu rĩngĩ rĩ, nĩ agĩkorwo ahikia either last born kana ona rĩngĩ akĩhikia fifth born in the family, tondũ mũthuri ndikĩũĩ nĩ wakaigana thĩinĩ wa family. Rĩu koguo rĩ, ũkoraga we are authoritative. First born. Firstborns are authoritative by nature. No nyita ĩ, tondũ twagĩkũrire twĩna authority. Nĩ athani. Nĩ athani. Ta rĩu gwitũ nĩ njĩragwo ndĩ mwathani mũno, and that is me. Tondũ So firstborn. yes, tondũ nĩ ni firstborn. So the first thing tugire twambe tuelewane, tuhote kuelewana, Kũiguana. Tuhote kũiguana. Ta rĩu niĩ wamenya rĩngĩ weka kaũndũ gaka kana woka na njĩra ĩno nĩ ndakaraga rĩ, geria ku avoid gũka na njĩra ĩrĩkũ, na njĩra ĩyo. Then something else, no njarĩrie firstborns aya tũkĩrĩ haha, njuge maũndũ marĩa macũngagĩrĩria kana maũndũ marĩa macontributaga ona kĩhiko kĩagĩre na kĩgĩe cama mũno rĩ, wa mbere wĩ either wĩ firstborn, wĩ lawyer, kana wĩ igũrũ mũno gũkĩra mũthuri waku. Athuri nĩ madimanda kĩndũ gĩgwĩtwo respect. Respect. Yes, by nature. Tondũ mũthuri ndabataraga kwendwo, mũthuri abataraga gũtĩo. Gũtĩo. Then bado no njuge rĩrĩa mwahana ta mũrahĩtania na mũthuri waku kana na mũtumia waku, tũgatiga ũhoro wa kũblamiana. Focus on I. I. Niĩ. Tiga kuga we, ndũga point ũcio ũngĩ. We Rĩu- wĩyone. Ĩĩ, we wĩyone rĩu niĩ niĩ hakwa rĩ, njĩkire ona nona. Rĩu from that perspective rĩ, nĩ mũhotaga gũ solve issues. Nĩguo. Then rĩrĩa ngũĩ cioka thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, tigaga kũ focus na mũndũ ũyũ ũngĩ mũno, ambaga ũga focus na mathĩna marĩa mũragerera nĩgetha mũkamenya kĩhumo kĩamo. Tondũ ta rĩu ũkoraga rĩrĩ, George, Pastor George, nĩ tũikanĩria ciugo and it is not necessary. Tondũ Pastor George we tiwe mũru, no gathĩna gaka tũragerera rĩ, nĩko kena Nĩko thĩna. Kena thĩna, yes, Nwanyita yes, ĩ? Ta rĩu rĩ, maikarĩte 7 years, 7 years, I'm sure andũ aya nĩ makoretwo magĩthomana, nĩ mamenyanĩte. Rĩu kuoguo rĩ, ta rĩu niĩ for example, rĩu niĩ ngĩhũthĩra hakwa rĩ, niĩ ndiendete gũkũmwo. Ndwendete Ĩ, gũkũmwo. Niĩ ndiendete gũkũmwo. Na rĩu kuma rĩrĩa mũthuri wakwa amenyire ũguo rĩ, njĩra ĩrĩa ageragĩra rĩ, nĩ egũka na njĩra ya upole na nĩgetha rĩngĩ tũhote gũsolve. Mũhote gũsolve. Rĩu kuoguo wamenya mũndũ ũrĩa ũngĩ njĩra ĩrĩa endaga kũgerera rĩ, I think nĩ mũgũkorwo mũgĩteithania ũguo. Rĩu haha hena thĩna ndona na ndĩrenda kũria boy child, tondũ ithuĩ ndakĩona tarĩ gũthira tũrathira, tondũ aigua gwa atumia nĩ kũrakaraga, no boy child atĩ he tũmaũndũ ekagwo, ekwo tũmaũndũ tũu ndangĩrica. Rĩu rĩ, gũgũthiĩ atĩa, George? Wa mbere ke nyambe njarĩrie mũthuri ũcio. Thĩinĩ wa ũtarani rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mũndũ okaga akĩaragia rĩ, ta rĩu ũcio araiga mũtumia wake nda apologizaga rĩ, metagwo presenting issues. Presenting maũndũ issues. Marĩa maroneka. Yes. No rĩu ithuĩ ta atarani rĩ, nĩ tũhetwo ũgĩ thukuru na Ngai agagĩtũteithia wa kwenjera kĩndũ gĩtagwo underlying cause. Nĩkĩ kĩratũma mũtumia ũyũ atĩ ona angĩhĩtia mahĩtia marĩkũ nginya arona Ndangiuga kana tũreciria sorry. nĩ agwo nĩ kuona ndangiuga sorry. Ndangiuga sorry. Ũndũ ũmwe ũngĩtũma mũndũ eke ũguo rĩ, nĩ kũronania hihi mĩrere-inĩ yake nĩ arerirwo rĩngĩ ena environment ĩtarĩ njega, kũndũ rĩngĩ onagio maruo na kũndũ atiganĩirio, koguo we agĩkũra oĩ nĩ kũrũa maica, nĩ kũrũa, Nĩ nĩ kũrũa. kwĩ-defend. Koguo mũndũ ũcio rĩ, ndakoragwo na ndagĩka ona ĩmwe ya kũheana nafasi ya kuga nĩ sorry. We akoragwo nĩ kwĩ-defend hingo ciothe, koguo mũndũ ũcio ndakaiga sorry. Koguo rĩu kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩ bata rĩ, nĩ mũndũ ta ũcio oke kũrĩ ithuĩ twaranĩrie nĩgetha twambe tũmenye ũrĩa arerirwo na tũmenye nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũyũ age ku apologize. Nĩ tondũ kũringana na ũrĩa mũndũ arerirwo kwĩo ma apologizaga na kwĩ angĩ mata Kwĩ angĩ mata apologizaga. That is Nĩguo. Koguo nĩ hau nĩho ĩkũbatara kũrorwo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa boy child gũkiuga nĩ ahutio rĩ, niĩ ndikuona arĩ mbara. Ndeto ĩyo nĩ njega. Nake Akorwo nĩ arahutia wakĩhutio na wakĩhota arũgĩte. kũruta wĩra ũrĩa kwĩagĩrĩire. Arahutia arũgĩte. Ndeto ĩyo nĩ njega. Ngwĩciria marakara ma Mũtumia boy child ũcio- ti genuine. Mũtumia ũcio rĩ, ekwenda encourage amũhutagie. Ĩĩ, kaingĩ. Nĩgetha wĩra ũgagĩka atĩa, ũgakĩrutĩka wega. Ĩni. Marakara ma boy child. Hau hatirĩ na mbara, hau angĩhutagio oro mũthenya rĩ. Ahutia Wega. kwanja raiga atĩ ahutagio akaigua guokĩra akĩruta wĩra. Rĩu ũcio ageri gũcokia ndeto ciake ro na nĩguo hwaĩ ũranjĩtĩte switi. Rĩu hena ĩngĩ haha tũgĩthiaga to tũrorete ũguo gwĩtiriha tabarĩra, na I think this is a serious one ya mũndũ ũroiga, "This was my case for a long time," atĩ thĩna wake warĩ ũcio, "My husband ndacobaga maũndũ, nikaumia nikaumia. The urge became too much in me. This, that is sexual urge. I never enjoyed sex with my husband. I decided to go to my former boyfriend. We are happy in the marriage though." Mũthee nĩ gũtuĩra gakamone ũngĩ. Gladys, nona kũrĩa ndeto ici ciacoka gũkũimĩra. Ĩĩ. Na o ta ũrĩa tugire, macũngĩrĩria maya nĩmo macũngĩrĩria ma kwaga kwaga gũ-communicate. Gũ-communicate. Maya nĩmo macũngĩrĩria. Ta reke hutie kaũndũ twĩtaga nĩ kũrĩ love languages, Pastor George, eh? Yes. Ta rĩu niĩ, he love language ĩrĩa ni understandaga. Ona for example, reke njoke thutha hanini. Mũthuri wakwa rĩrĩa anjuhaga rĩ, rĩrĩa anikatiagĩra, Yes. Harĩ o njĩra iria Ĩĩ, harĩ o njĩra iria ahũthĩrire nĩgetha ahote kũwin ngoro yakwa. Rĩu ona nĩ harĩa rĩngĩ andũ maikarania mũno kĩhiko-inĩ rĩ, mũkahana nĩ ta mwamboana, no wega kũrurumũkagia maũndũ maya na nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩkĩ onire harĩ niĩ, mũndũ ũyũ nĩkĩ kĩamũgucĩrĩirie harĩ niĩ, nĩ njĩra irĩkũ ahũthĩrire nĩgetha ahote gũkorwo hamwe na niĩ. Yes, nĩguo. Tondũ ta rĩu rĩ, nĩ kũrĩ andũ love language yao nĩ iheo. Iheo. Nĩwanyita? Kũheo iheo. Kũheo iheo. Rĩngĩ woka ona wamũrehera kanyamũ kanini mũno, mũndũ ũcio nĩ ũguo nĩ aiganĩra na Nĩaiganĩra. wendo ũgũkorwo wĩ mwega mũno, arĩ gwĩkaga maũndũ marĩa mothe ũkwenda. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ona ndabataraga iheo, abataraga kĩndũ gĩgwĩtwo quality time. Quality time. Quality time. And probably most men nĩ mendete quality time. Rĩngĩ wĩ mũtumia wĩ hau, rĩngĩ ona mũtirĩ na mbeca cia gũgĩthiĩ na nja kũrĩanĩra, Ĩĩ, nĩguo. No rĩrĩa wĩ nyũmba rĩ, mũndũ ũyũ waku angĩkorwo abataraga quality time rĩ, rĩrĩa e off rĩ, ona tindai kũu ũguo nake nyũmba, kĩu nĩ kĩmũkenagia. Ndĩraria ũguo ĩta njĩra ya kũgeria gũkuonithia ũndũ wothe no No ũhotekeke ũhotekeke, as long as ithuothe rĩ, meciria maitũ tũmarongoreirie gũthondeka mĩciĩ itũ. Wacoka warora ũguo rĩ, rĩngĩ ta rĩu athuri aingĩ matiendete inegene. Rĩngĩ wĩ mũtumia hĩndĩ ciothe ũtindaga ũkĩnegena, no ũgeri ku avoid ũhoro wa manegene, no ageri ku avoid ũhoro wa ngũĩ. Na hena andũ angĩ ũkoraga like gũkiranĩra ũguo, kĩu nĩ kĩendete. Andũ othe me different. Me Kĩu different. nĩ kĩendete. Rĩu koguo rĩ, ũndũ wa mbere ona nĩgetha tũcũngĩrĩrie gũ solve issues citũ nĩ tũhote kwaranĩria na ũkamenyaga rĩrĩa ũraranĩria na mwendwa waku, tondũ ti hĩndĩ ciothe cia kwaranĩria. Ta rĩu hena andũ mena stress mendaga kwamba kũheo their quality time, ma calm down, magacoka rĩu mageka atĩa, ũkahota kwaranĩria. Na ningĩ rĩ, ũmenye njĩra ĩrĩa ũkwenjera mũndũ ũyũ waku nĩgetha mwaranĩrie. Yes. Councillor George, Ĩĩ. handũ icio ĩyo nĩgetha tũrĩkie show, atĩ mathaa maitũ nĩ matũtwarire kamakama. Thengio mũno, mũhunjia George. Ũndũ wa mbere ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega kũrora atĩ nĩ wega kũrora atĩrĩrĩ, tondũ nĩ waiga mũthuri ũyũ waku ndacubaga maũndũ rĩ, we nawe ũmarĩizaga atĩa? Ta rĩu customer arĩa mokaga gwitũ kũrĩa Chacham Consultants rĩ, mũndũ okaga akĩpointaga andũ angĩ, no wĩra witũ mũnene mũno ũkoragwo wĩ kũmũruta kũrĩ andũ acio, ũmũrehe we mwene Kũrĩ we ambe mwene. one. Koguo o toguo Councillor Gladys araiga rĩ, mũtumia ũyũ niĩ ingĩamba kũmũria, we nawe rĩ, ũapproachaga mũthuri atĩa, ũmwaragĩria atĩa? Nigetha agĩsolve problem ĩno, tondũ ũngĩkorwo ũkaga na mbara rĩ, rĩu nake nĩegwĩka kĩndũ twĩtaga thĩinĩ wa counseling stone walling, nĩegwaka rũthingo rwa mahiga hau. Koguo rĩu ndũkamũkinyĩra na ũhoro ũcio ndũkarĩrĩrio. Na rĩu wona ũhoro ũcio waga kwarĩrĩrio rĩ, thĩinĩ wa counseling tugaga wanjagia kũ bottle up, wanjagia kũihũra cuba, kũihũra, na rĩu ũgakora he hĩndĩ ũkaribũka. Na nĩkĩo ũrona rĩu macũngĩrĩra ũyũ nĩ anjia gwetha mpango wa kando, nĩ anjia kuma nja, na rĩu ũcio nĩ ũgwati. Na nĩkĩo twĩraga andũ maita maingĩ mũno, o ta ũrĩa kũngĩhotekeka, reke ũhoro wa gũkomania ũtige kũnyitithanio na maũndũ mangĩ. Ona ngorwo nĩ mũhĩtanirie, reke ũrĩa ũrekuhota, ũrĩa ũrenda gũkomania rĩ, etĩkĩrio nĩ akome, nĩgetha ona maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya rĩ, mũkaiguithania nĩgetha mũtigaikanie kĩ magerio-inĩ. Koguo nĩ wega andũ matikahũthĩre ndeto ĩno tarĩ ndeto ya gũsolve, no ningĩ mũno makĩria nĩ wega moke nĩgetha tũmathomithie ũrĩa mangĩ solve conflicts na mahote kũmenyana na gũikarania. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe niĩ njĩraga andũ arĩa mokaga kũrĩa Churchams mũno, atĩ ndũngĩcenjia mũndũ, Ngai nowe ũhotaga gũcenjia mũndũ, no ũhote gũikarania na mũndũ wamenya ũrĩa ahuana. Wamenya ũyũ wendaga gatheri, ũkamũheaga gatheri, no ndũngĩmũtua arĩage ngima na wendaga gĩtheri, ndũngĩhota. Hũthĩra kamera ĩrĩa Councillor George ũhoro to rĩu nĩ tũkwenda kũinũka njũĩ tũrĩgĩthiĩ kũraca. Okay, koguo nĩ thengiũ mũno mwĩroreri witũ, nĩ twakena mũno. Ũngĩenda gũgĩtwarĩria ta ũrĩa njugire ngĩambĩrĩria, niĩ ndĩ mũtaaramu wa mbeca na mũtaaramu wa meciria, an accountant and a psychologist, na kambuni itũ ĩtagwo Churcham Consultants. Tũkoragwo harĩa nyũmba ĩrĩa ĩtagwo The Bazaar Plaza, Moi Avenue, ngoroba 11. Na no ũnyone Facebook George Kimani, na YouTube nĩ ũkũnyona Mwalimu George Kimani, na namba yakwa nĩ 0720 322 961, 0720 322 961. Karibu harĩa tũkwaranĩria na tũteithanie na maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Thank you very much, Gladys. Ũhoro. Thank you. Thank you mũno. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ona wa gũtũhe kamweke gaka. Wa kerĩ njokerie Mũthingi TV ngatho mũno. Thank you mũno nĩ ũguo mũtwĩtaga na nĩgetha tũgatuĩka gũteithania. Nĩngĩenda kũgeithia mũthuri wakwa Mr. Robert Kamau ekũrĩa mũciĩ hamwe na kairĩtu gaitũ gegwĩtwo Giovanna Njoki. Nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa support yanyu. Niĩ na niĩ njaragia ndĩ ta mũtarani, njĩkaga counseling sessions one on one. Ũngĩbatara no ũnjĩre na nĩ ngũheana namba yakwa ya thimũ. Na at the same time njaragia bado ndĩrĩ o mũini, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Harĩa YouTube nĩ Gladys J, Gladys K. Gladys K. We Ngai ũcokagia mahoya, no ũnyone how you subscribe, you like and you comment. Na Ngai amũrathime. Reke heane namba ya thimũ nĩ 0712 831 146, 0712 831 146. Thank you. Thank you so much. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ gwĩtĩkĩra gũtarana wega ũguo, na nĩ njũĩ ndeto ĩyo na tũtirĩ twamĩka. Ndamwĩta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩtĩkĩre gũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthondeka andũ matige kũrũganĩrĩra ta mbĩgĩ. Mũndũ oiga icio nĩ mbĩgĩ, mbĩgĩ nĩ mĩithikiri. Oiga atĩ andũ matigane na hiko cia ũmbĩgĩ. Tũgakĩrora hiko cia ũmbĩgĩ nĩ irĩkũ, andũ me maũndũ maingĩ. Thank you mwĩrori wa Mũthingi. Ngai akũrathime na Ngai kwendithĩrie ũtukũ mwega, ũtukũ wa kĩrathimo. Agĩcoka agĩkwĩra tũgĩe kĩrĩko nawe atĩ tũgacemania mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa Jumatatũ, tũgĩka tabarĩra ya ikinya gwa ikinya. Ngwĩraga ĩgũkagĩra thaa 10:30 ciehanda, tũgagĩkinyũkia rĩmwe, na tugaga rĩmwe ti rĩiganu, nĩkĩo tugaga ikinya gwa ikinya. Gĩa na ũtukũ mwega wa kĩrathimo. Cio nĩ Njũgũna Ngũgĩ nake mĩtambo-inĩ. God bless you, have a lovely night.